Atuwetwire tanyoni ya jamba. Ni ele taregetara. No hale gwatukira. Atijana ici ciaku ndari kogacioni ya maithe maigana. Ndio yokuria wake hikari. Ugithiaga wakimera uyu baba. Uyu mwitu ni baba. Anawapenda sana. Anawapenda sana. Uyu ni baba. Si ndio? Si anawapenda na mletanga vitu. Ciana ici ciaku ndari kogacioni ya maithe maigana. Yes. Nenda mundu agaturia. Yes. Nenda mundu agaturia, but life is very unfortunate. Muturire ni juga ringi na ringi ni very unfortunate. Tondu maundu magi ona ni jemanitie na mori. Ukaria na mundu ukaigua ria kwira ri. Ugakira ukona ni life is very unfortunate. Yes. Mukabaniriria na mundu wega muno. Mundu mwega ona ringi ni guko incorporate. Ngindo kuona we na we ringi ona ringi we a junior staff we mutumia ona we moiretu mugathi ugo relationship ya nywe kamata ikagira ikanoga tondu igithori maga irinoga ikanoga wanyita kuma haure mwakira na atiriri undu uria mwega ri let us formalize this thing. Yes. And corporate let us formalize this thing. Yes. Mugathondeka kindu gitagwo wedding inene muno niguo gitiguo uhiki munene taki ni bisa ikahurirwo kuria photoshoot ni kuria Windsor. Yes. Govern sijui what wanyita mwibarathi iguru. Yes. Wakana we mutumia akoro mukenu muno niguo mundu mukenu uria wetagwo gukena ugacoka ka invite my friends my girlfriends mwina andu aingi kuu uhiki wa nyumba by the way ndi uria wira wante urari mwa wanyita ukigwa kindu kero atikira ari mwa niguo gitire na ciugo niguo there are no words that can describe that. Yes. Uria kurari kwega wa ikiagira muno makiria na andu anyu magagiuka andu ao nuona arataku mukaheo nginya iheo na from there by the way mugathama wanyita mutirahikanitie ri ni mugathama mundu agwara ikaraga thindigua getigua ni waga utwara riri akweria thindigua mwatonya rehetagwo 4 ways. Yes. Apartment icio cieko muko apartment yake ruta 60,000-70,000 per month. Yes. Wanyita na from there ni undu ihe ono andu maragi ukite ri ugagicenjerio nginya gakari ugakorwo mnari oro mutumia wanyita ugacenjerio nginya gakari urathia na gakari kanini. Exactly. Yes. Riu mundu ucio agacoka aikwira atiriri now darling ni tondu wa situation ugo ya hana ni maundu mwake vangite na ikwirita ringi thutha wa uhikire after that mutikurita wira in the same company. Yes. Wanyita akweheria riu kou akuigira hardware kana akuigira wira town ugirage nguo taki ukarehaga akuigira wira town. Yes. Akuigira duka nene muno wanyita akuigira duka nene muno bio by the way na ringi ethin wa finance na administration na human resource thini wa kambuni iyo urari we ugatiga wira wanyita na riu tondu wa uria maica magithiaga ri ugakio handa ya muthuri waku mwega wanyita mugitwara noguo na mbere ya mwana aciaritwo ri niho cokaga kumenya atiriri mundu akona tondu arahikitie na ni ahikitie ri kumbe ni ari umuhiki ungekoragwo nake o kuu wira-ini riu kuu na muhiki ucio ri ari mratako tautaga wira onake mrataku ona niwe maundu ateithitie muno hiki-ini wanyu nginya uhoro wa gucoci nguo yo hiki. You tell me. Now the presents to buy. Exactly. Yes. Let me tell you. A friend. Yes. And a husband. Yes. Wanyita. Kwa ndio itakuwa double tragedy. Yes. So ndio double betrayal. You've been betrayed by your husband and you've been betrayed by your friend. Your friend. Wanyita. Hende wali. Je meri eri. Oheo kana. Hende we ogeto kuhinguka. Mutumia regura atwa interview yake ati otigetie mweri umwe hinguke. Yes. Ni wohoke. Wanyita. Ndia ogeka munene undu ria munene ugiethie meri iri riu na no arikia kumenya ati a friend of yours has betrayed you. Ni mablesa madivitari mwana guciarwo kana guciarwo gatari hakinyu maciasi muthurire
Muthurire ni muru. Kundu wako rĩtorete gwĩte we ũkĩenda kũgĩa nomo. Exactly. Mwana nomo. Tete ciĩkĩre njũru. Yeah. But nĩ twĩ nomo nĩ advantages. No rĩu nĩ makũrehera conditions ici atũma mwĩrĩ waku ũrware no react different. Yes. Nginya ndagĩtarĩ angũraru mwana ũcio rĩ ndangĩsurvive thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. No arutirwo. Nĩakĩrutwo. Yes. Nawe ũkehĩta ũkaigua wona ndaciara ũyũ. Ndaciara ũyũ. Ningĩ ũkamũciarĩra ũngĩ niĩ. Ũkamũciarĩra ũngĩ na gwake na kanyona. Nanyita. Yes. Sawa. Kuona maica magagĩthiĩ na mbere. Nanyita. Magathiĩ na mbere. Wathama mwatwarithia biacara ciaku na mbere we maũndũ maku me sawa. Nanyita. We maũndũ maku me sawa. Ndũrĩ na thĩna. Yes. Haya. Uma gwake rĩu. Ũkiumĩte gwake. Ona rĩu ũkiumĩte mĩaka 3. Yes. Mũrataguo ũrĩa woiguaga tondũ kĩmaragĩria rĩ. Ũkona gũkũ ma social media rĩ. Mũikia. Hiki torĩa wekĩirwo. Ona nginya service providers. Nĩ mwendete nginya divorce. Nĩ mũthiru. Akahingia oro ũcio. Anyita. Yes. We ũkeyũmĩrĩria ũkaiga atĩrĩrĩ. Ũngĩenda kĩndũ rĩ na akorwo nĩ gĩaku rĩ reke gĩthiĩ gĩgacoka kĩngĩaga gũcoka rĩ wangĩrogwo na thĩ mũndũ oigĩte ũguo nĩahenanirie kidogo tondũ gĩkĩ gĩtinacoka mĩaka 3 down the line handũ ha gũcoka nĩ gũthiĩ gĩathiĩ na mbere gũthiĩ gĩathiĩ biũ wanyita we naho gakiuga atĩrĩrĩ nĩ sawa Kĩorire. It was a learning experience. Katambe. Gitabanga. Mwana ũmwe ndangĩnema. Niĩ na ndĩna hardware ona ndinauma gwake ũguo. Exactly. Yes. Gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ. Wacemania na gathuri. Yes. Na nĩgũkuĩrwo gakuĩrĩirwo. Ciana ciakwa nĩ nene ona nĩ nĩgakuĩre. Ikalete. Mũgambia komatania. Wĩkagĩra tũmaũndũ. Nawe ũkĩrĩ na biacara yaku rĩ. Gatigĩrĩ kona maũndũ maingĩ. Nĩ ũrona nĩ kahoreru. Gatirĩ na maũndũ maingĩ. Yes. Nĩ tiguo? Haya. Mwagĩkira. Ngiri ciaku igakwĩra atĩrĩrĩ. Niyo nĩ tũgũikarania nake. Hatirĩ na thĩna tũgũikarania nake. Nĩguo. Thutha kũyuma ihinda rĩu inene rĩ. Tũgũikarania na mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ. Akwĩra ũka ngũhikie. Nĩguo. Wanyita. Indo ciakwa rĩu tarora nũ waciramata. Agakũgũrĩra nyũmba rĩ. We tondũ aikaraga gũkũ gwĩtagwo Gĩtathũrũ rĩ. Wanyita. Agwethera mũciĩ handũ hangĩ. Tondũ ũcio nĩguo mũciĩ wake na mũtumia ũrĩa wa mbere. Akwĩra ndũngĩgĩthiĩ kũ? Ndũngĩkĩingĩra nyũmba ĩyo. Ĩyo nĩ ya mũtumia ũcio nokorwo nĩ ahurũki. Yahurũkire. Agakuoya agakũgũrĩra nyũmba tondũ akĩrĩ na mbia. Agakũgũrĩra mbeca kũndũ gũtarĩ kũraihu na Gĩtathũrũ. Wanyita. Handũ arĩ hĩtũkagĩra. Handũ akũhĩtũkĩra ona handũ arĩ ũkaga tondũ arĩ gĩtindaga gwaku. Wanyita. Mũgaikara mwĩ sawa. Wanyita. In the process gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ. Gatagatĩ-inĩ no ĩgwa ĩmũgũrĩra nginya nyũmba. Na rĩngĩ nĩ wamũhe kana kamwe mũthuri ũcio na mũkũrũ. Wanyita. In the process gũkũ ũguo gatagatĩ-inĩ rĩ. Agakwĩra athiĩ mũrĩmo. Nĩ athiĩ mũrĩmo. Nawe gũka thutha wa 1 month. Andũ acio nĩ mathiaga nginya kũhũra golf. No akwĩra athiĩ kũhũra golf. Na kũu. Wanyita. Gũkũ gatagatĩ-inĩ tondũ nĩ mũcemanangĩtie na andũ angĩ rĩ. Arata wake rĩ. Wanyita. Akiuga mathiĩ kũhũra golf. Wanyita. Kamwe karĩa matwarĩtwo na kũu rĩ. Gagũikĩria mabica. Ũkona mũthuri ũcio waku na nĩguo mũkũrũ rĩ. Nĩakoragwo na mũzaire. Ũcio athakaga rigi ĩngĩ. He mũzaire ũkoragwo mbĩte. Mathiĩte nake Dubai gũthaka. Menake Dubai. Magĩthaka golf for 1 month. 1 month. Yes. Golf. Na nĩ mũzaire. Rĩu rĩ. Wakira. Tondũ o gũkũ gatagatĩ-inĩ ona tũthuri tũtũ tũmĩrata twake tũthakaga golf na no tũgũikagĩria mamistari. Toguo. Wakira. Wĩ gũkũ. Wakĩũria atĩrĩrĩ. Ngwĩka atĩa? Nguma kwa Njũngũ rĩathiĩ kwa Njũngũ merie. Rĩu ũgakĩra mwathani atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie wĩna maũndũ mega marĩa ũnyendeire ona marĩa manjetereire na ũnjigĩire ngũikara haha njeterere. Ndirĩ ũndũ ngwĩka. Ngũkira ki. We ũkehorerera o hau ũtarĩ na kĩ? Ũtarĩ na ũhoro. Wanyita. Mũthenya ũmwe gagĩciria magakĩbanga iũndũ ĩtoo rĩngĩ nĩ makĩbangaga maũndũ. Makiuga rĩu ona ciana ciao rĩ maracemania we nawe ũgetwo kũ? O kũu. Wanyita. Wagĩtwo kũu.
ukirete ugo ikarete orogo mwina muthuri waku hau ri karoko na mwikira ndamuonete ku amuonete ku hakiri cia kuika kwira atiriri riria mari gofu Dubai ri ura ni musaidi bisaida ndaikeirio cia muikizio au ni atetwo invited ni mweta yes she's there manyita but she knows that you are the wife yes kogo ndangioka kumedo na your business ndagemedo riu aikiroga kiuga atiriri agikorwa nake no mareka o uri na athuri akuru no maratwika o uri ni kukwega ukageta mutumia ore wa mama tumesema tumefinywa sana wenda mutumia ore igete huko nagira ai wa mama oye wa mama oye wa mama tumefinywa sana yagito mababa kene ile baba huyo mama amesema wamefinywa sana muturire ni funny life is very funny yes no uria we ungenda kuthondeka tondu no ukwagirire wanyita no ukwagirire ndu aringi na ringi ni uria wa woya tondu no ukwagirire ona situation ni njuru yes wanyita na no uguthukire ona situation ni njaga wanyita it's all about how you perceive it yes tondu riu ri nuona haria ndagutwarithiriria maundu asemania na mundu single take exactly moka menda na mundu ona pio ni arenda kumuteithia tondu nginya muruta kuria matikarutithania wira kambuni imwe exactly na muigira handi we na kina na mbere guikara wega nona uria ne aramenya atiriri aramweheria kuria nikatha matikagucemania na uyu matigacemanie na uyu wanyita na macio ti maundu ngata gu control tondu control akiri uramenya riu hana ndui wanyita ukabitirio ni andu eri makui yes betrayed by two people makui wanyita betrayed koragwo nene nene ethongirete ukaiguaga jimaji ni waruma jirio ni monagwo na nyina ngari ndongiukaira guku na toika rathe na Martin waro matiria njira muthuri okay kanyamu hau muthuri kecoka muno na irere guoko tajira bitire kwa hana ate nedito ginya ko heal it will take a lot of time kavahera kwa tirire bitire on your wife only wanyita na mundo cio ndora kubitire na ndore wa muigo na ndomo wanyita no gitweka ati wiguage ati mundu uria view no wakaba wa maguko mundu no trusted na to maundu twaku ina mburu ari aganguko hau na kamoya tika we azoka kamuingeria kona twetaga kwa ngerunje wanyita mazoka makahura kona kichuma kaigera redigo wanyita makapata kula iguru food and drinks and accommodation available bitire ni nene nene muno ugacoka riu kaima hau wanyita wakiuga atiriri muthuri to neikangitie miaka na ni mukwire ri wanyita oni agereire maingi onete maingi muno ugeciria wihothe hari ucio hari gathuri kau kumbe nako game ciako gathakaga international gatiumbaga agikuyu asa oba andu matahota kwaria ruga ikaiguika wega na muzaire na mathia guthaka ngobu nake mweri mugima ya gutigete guku kiongo ito gutiga gikuhekana hau kambiria ri akwa ithu twathie kuhura ngobu na akacoka ri na ndukithia tondu na ATM ni agutigeire make utakiri na thina wa mbia horo wa mbeca we gutire kindu urenda ithu ukera ngoro yaku ihorere no kera ngai ni ndangimurathimithĩria ũcio tondu gwika uyu tora ningi ucaka ningi ndukuma kuu ningi ati ume kuu na kana kangi ningi uthie kungi ningi ugeterere ati ukawoe mundu ungi ningi kana divorce uyu kandikithia ati ona ni akurehagira mirimu na wanyama wa porini na menyama zarogitikira aza yo kuhorera ukauga atiriri ai riu ndekira yakwa rungia na atumia acio mako ngai amarathimaga tuthuri thu tucokaga gukua ugacoka ukaigua ati ni atigeirwo kina na kina ni kana ukaigua gathuri kau ni kararingire thi oragia koragwo niki karaikarire gitiini uguo karerire kaugire kareherwo maĩ ma kunyua karokaigua atiriri nyanyitagwo ni murimu wa gutengera thakame no atengera thakame hindi akwina matu
Tani matu akora kwa sawa. Ona burere aringire iyo tuku. Amuninire. Amuninire. Atomanire mai tu aleherwo mai ma kunywa. Rogetie kanyo ni ya jamba. Atiri etari gitara. Ona special ni seikarogu. No nginya rutha kohorera. Yes. Kohorera. Itondo rakihurwo ri. Nginya handu nginya uge no riu no igwo nawe no homa. Ni gutengerania na muturire. Abohorere riu. Anu mahikagira nginya mapasta. Yes. Kaiwa. Ndugu zangu, mimi ningependa kusema ya kwamba bwana wangu wa kwanza alikuwa mhubiri, mwevangelisti, na tena alikuwa muibaji. Lakini chenye kilinifanya nitoke huko siwezi hata semea hapa. Mimi nilimwachia Mungu. akane ndo wake wacha kama ya ndire utire igore ya kubaide. Yes. No gutene twagire kuga atia le kuga ati nothing else rasikithania gutire kindu rasikithania kingi wacha mirende twagi. Yes. Ati tukaina mugithi ukiga mikono juu are you feeling airy wacha kama nyumba eni unamwekea biashara ya kwanza. Yes. Inaanguka Etigwa. Yes. Kijana kuthambia mwana akaguire akawa social media. Yes. Higo ciothe kana gairira by the way Instagram, Twitter, WhatsApp na ni mwana waku Facebook, mtoto mdogo. Yes. Akawani ya 1.5 years. Yes. Ekagirwa bakuri ya githeri hau ari yage okahora nigetha aigire ahota ku update nikagetika wacha wakora ati ona ndeuka rutha nginya giria diapers. Yes. Hata mtoa even wona nginya ukakona mwana waku ni muhiu kana ukakora mwana no kurira ararira ukarigagwo niki ugicoka kumuhutio nayo ukaigua no nere akirirwo rucini uko wakamwira riu eri mambo yako kwisha. Yes. Tondu riu muthiru mambo yako kwisha tondu angikorwo kwi maundu by the way and I'm telling you we have a crop ho riu na by the way umenye let me tell you kata haria turorete utaikorwo wi mumu ewe mumu and mundu ni wakorwo na thina munene muno tondu riu ambe menye atiri you cannot be able even to make ends meet kurigana na tikuga ati ndwathomire no tondu na mawira matikiri kuo ri riu urabatara mundu mukunyitara mu improvise maundu na to ku improvise tu mutaithanie maundu tondu maica no makinya magithie na mbere ndukiuga ati ukahikania atiri ri ugatonga aca ona gutonga ningi gutire githimi gia gutonga aca mundu ni ahiganagia ni miaka ni akinya riu ukona we ni ukurire riu akira kuikania la ndoikanagia ni tondu ni wagira mukurugeri aca kana ati mundu wa kuhuragira nguo ni kiundu kinyita mundu gikatonya na kuu thiini wake oko no ombito wiki atia uhikanie iyo ni ukahikania kana ohike riu gaituika ati ona ndurahota ku make ends meet wega kana we na kindu gitagwo cioneki na iroto urenda kuhingithia wanyita ni wakoraga ringi na ringi na mutumia ucio ringi ona ndakiri wira na mwira kana haria tandu andu ingi by the way ni marekorire hatikaini ya COVID-19 wakoraga haria mutumia arari ithe ni aravutirwo kana kawira karia araruta ni karengire atia karaharire riu ukumaiga maria na muiretu wa wira aca muiretu ni ambe athie mutumia ambe atigwo hau niho menyagira ndo kuruga ngima wamwe tondu muiretu muramurihaga rĩngĩ 8,000 kana 10 kana o irio mũkĩmũrĩhaga rĩ kuruga ngima yes bio ndoe kuruga ngima na ndoe kuruta ngũkũ thubu gakombe karia ka muthe ndawe gukaruta kau na ni ariaga gaigangio mbere ya maundu maria mangi mothe na ini hau niho menyagira riu maundu maya ukame mutumia waku handu haini ahekana karia gaini ndio hapa kurikia niwe uraria ararira riko ni kiaga mbere akamba akaria araria ini ona gukwenda gukaranga wega tondu riu maundu maya ni mongire mamuhitukite tondu na hindi motwikaga ni mukuoyana ri mukuoyana mwanire tondu ati kuria maundu still by the way atekaga wega no when wo ni aguka alan slowly by slowly ni tondu onagire ihu mutahikanĩtie koguo he maundu still ari failure. She was a failure. She couldn't count her days well. She could not be able to prevent natural
Ogo ri ukona tono mwega ri. Gutire horo ngiru. Exactly. Ukimurehe nyumba. Yes. Ende no agire na kiria ri. Na akiohete ndari. Na toni murata waku ri. We ni ukoretwo gika maundu akue mothe. Koruga gwika atia no anyita. With love. Exactly. Na gwita mutumia wa kiria wa kuhura nguo. We no we wethaga. Uri urage kuhuragira no athire nake na mbere. We no wa social media. Na wakinya rira wakiumira ri. Ekwenda wikare hau ati uthikiririe kana. Wanyita. Urakara aikia. Wakigirira gutunda iguru yo yake. No anyita. Ugwo niguo muturire. Kana gagiciarwo ri. Ithe ndwakimwandikira ngi. Muiritu wa wira. Haya wacoka kana ni wega ukimuigire wira. Andu arendagia tumaguta. Yes. Na tucwiri. Na ndwara. Na cutex. Na amwigira nyamu icio. Yes. Anyita. Covid ndio kari. Kawira ri. Kaguthwo. Andu maikara micii. Ahingo nake. Ahinga. Ona we no we mumuri atiriri handu hagurokaga hau gacoka turi hage mbeca rent kuma muko ri. Exactly. Ni kaba kawira ka twambe tukahinge ri. Arogota tuindo twake tuothe. Aturehe nyumba. Ekira makunia. Arehe mucii. Yes. Hwaini ucio ri. Mwaria nake wakimwira riu ri ni uria ndirona ri. Ndingikihota gukuiga guku na njigeu. Muiritu wa wira. Riu reke twambe tuhore u. Twambe tuhore muiritu wa wira. Kwirutaniria. Tondu we uritindaga guku riu. Exactly. Before tumenyete kaundu kangi ungika. Ni we urore mwana. Wanyita. Yes. Muiritu wa wira na githe ndagithie the following day. Hwaini na githe we na andu angiinuka. Yes. Wakora ndoe kuruga ngima ni ndondoru. Ti eu. Ni ndondoru na ti eu. Ni njuru. Ukarugwo ni kiki warugire. Ni ndondoru ti eu na ni njuru. Ukarugwo ranuga gucura. Ranuga gucura na ni ndondoru na ti eu. Ni wakurugeire. Owe abathukuma. Arugite na thukuma. Yes. Thukuma nacio ri. Ageririe ruwi hau. Ambira guciruta riko acitwara haria muberethi-ini ekira mai. Na tondu ndagutinangeirio ri. Atinangetie nginya mikorokori. Gutinangirie oire mbao. Aura tari nyama cia mitura. Aura tari nyama cia guthondeka mitura. Acoka kira maguta maingi marerete thubu-ini riu uyu na iguo maguta mena goro marerete hau ahurite thukuma iyo ruguta by the way ta gramu 200 acoka gwikirira wakinya haria asitengi ugathi ugaikara thi ukirogera TV ugietereire irio ciuke kaigirwo ga sturu gaku hau nigetha ukireherwo irio arenga ngima wona nuthu ya ngima yatigwo kahio-ini nuthu ya ngima yatigwo kahio-ini Odieu. Agwekera ngima handu amwe na thukuma nuthu ya ngima riu ino ithani nene thubu submerged thubu ino wagira na ngoro waiga mambo yako kwisha mambo yako kwisha omundu agithomeire ku maundu maya na Nairobi gutithomagwo utire Nairobi gutithomagwo aza taru let me tell you one thing nona icio cia kurarira hau me reke maingire riko reke maruge yes we hau ukama rugamirira by the way na gwakinya ni kurathinjwo reke imukorwo hau mukorwo nao hau tondu gikararira kana giuke kwa nyira gikiriraga kigina mutumia nyumba kana mutumia nyumba kana mutumia athiete amwe ukamuragia atiri sasa urenda riu gukiria gitondu nwakora twaria akuragia atiriri nduri na nyamu ici ciega cietagwo noodles ici imira muraka imiro miruka ihana minyongoro cietagwo spaghetti icio noodles icio ni naturagia ni spaghetti muruguo yes ndawa kuruga ngima ndakiruga ngima heithie na yaga mundu tariu by the way unegerete mutumia tocio by the way waku na ni waku hindi ino riu wacoka riu atuika ati ndiacoka nyumba niguo menyaga ndoe kuruga mboco yes ndakiruga mboco ihe acitharukia ri arikia gucitharukia ri acokire aciekira ndania akuigire hau metha iguru eciragia iriagwo guo ndoe ni ikarangagwo ugamurora uguo na ritho ukaiga no athumite ndethi waku we mambo yako kwisha agwikirire mboco na thubu uria wacio
waona ndae kijana sometimes ni sienda gukimwo na gikombe yes kaija kimako na gikombe kimako na gikombe gacoka igakarango kare kindu kiega exactly yes ngiyo kare ngima ari masikimaga arenda ria bozo buru na ngima ona aria twe na matikimaga nyamo icio makonekagiriria hano ro uguo bozo ihano uguo Oria ngima na ngima. Oragia thuri aingi atiri we no oria ngima na bozo. Irigerani. Ni ndatigire kuria plant proteins. Ti plant proteins atende. Idikimago. Ise mariko onoko ni guikarangwo. Igakarangwo gegekwo thubati oria ngima na bozo cia una na bozo oria igana. Na to uguo. Ta imagine akurehera biribiri. Ate wikire ate ni kwa njega ndana mikaranga asa bozo ndana karanga asa ore tharukire ri ithoroi aire ndio wona athwandikaga ri agene kaha magoma maundu maingi muno magakorwo kundu kuria meciria ringi mundu angikotiria mbere andikwo kuu ri meciria andikitwo ni athiite agathomithio wega horo wa mirugire akamenya bozo ri wona ciarikia gwika ati no we tondu mutumia aku ona ndaingiraga riko ri onda uria kurugagwo ri wanyita wira uria riko riria nathie riko gwika undu munene wanyita wari guthondekera mwana iria ria nani wanyita ati tondu nyondo ciake waitire kindu wanyita ucio niguo wira uria munene anaruta eriko gogo ni kwirorera na gwathana aikarite thi riu ni gwagikinya hindi ni agikura muiritu wa wira na ona ke biona ni maguti wira muiritu wa wira arakiruta atharukia boco ici cietagwo kĩrĩa atherũkia Wairimu atherũkia Wairimu Wairimu nĩwe nĩ tatia gas ekara ko yakinya biribiri Wairimu nĩtaga mũcetho ndewa kũnengera na maĩ mayo atherũkia acoka aruga ngima ĩyo ĩtarĩ hĩu njuru na ndondoru akuigira hau anyita akuigira hau acoka mai ma boco ri na boco cia mo ri akuigira hau na biribiri mambo yako kwisha wewe kamuroro ati watumite ndatu akwe we mambo yako kwisha Ela kamuhundura ria kamuti emwe kwa mwe ethano kikaruta ira kumwangira kiria kumwethera kiria ati umwethagiria mundu akumuruta kuruga ona mugiikarite na mundu mukagia kinya kana ucoka utiki ati ndio ucoka ati guthi kumuruta kuruga ndie kiria giothe ndana ruga gwakwa ngionia nyina wa mburu ni ndie ndarire na kiruga giake ndamuonerie kuruga mandathi ngiruga mandathi mana ngiria mothe mwalage tamuria thina githe ndwakona uria tweka riu nawe ri naweka ikaguo arugire agira arakirio ni ndatwaraire thibitari kwakuithia ekirire kiria nene etago ndu ino ya gatagatĩ ya mandathi ndĩramenyire guthima uria rigucagio ri nigetha maguta maingire nginya thĩinĩ ri athondekire indathi ria thambutha we riake riari aigaga ri na irio itari hiu ithigetia ngĩire thĩinĩ ono rĩu ri maũndũ mamwe angĩo gũthomera kwao ĩni no korwo nĩ ũramũthomithia ri ugatindia ruracio-ini urenge hau kana angĩigua he kĩndũ atoĩ kũruga akahanyũka kwao nĩ athiĩ kwao agathiĩ akera mamu wao na njũĩ ithe wa ng'ani nĩ endete kũrĩa kĩnai gĩthondekagwo atĩa ni indo ta thambutha kamũrugĩra akaruga thambutha njega kandani koguo kandani akamenya mũthenya ũcio mũrarĩa kandani okĩrĩire rũcinĩ tene aruga thambutha na aruga mandathi acoka atũra indathi aikia thambutha hau thĩinĩ na acoka akũrehera wega rĩu ũcio ũngĩmũte nĩkĩ na rĩrĩ coka arĩ kohwo na itumbĩ ũkahũra matumbĩ merĩ rĩu kandani ũkamĩoha wega kahana serviette rĩu itumbĩ rĩkahana tarĩ rĩo serviette ũkamĩbunga mũthuri agathiĩ gũthũkũma kagira mũthuri hau akarĩrĩa na kĩndũ gĩtagwo rĩ hũma na kahiũ rũcinĩ acoka mũigĩra kahũa wĩkĩrĩte nyamũ ĩno ĩtagwo rosemary ũigĩrĩre rosemary hau mũthuri agakaigua bedroom agokĩra ĩmwe kwa ĩmwe agokĩra rĩa kamũtĩ na mũndaracini naeka hapo indo cia mũthemba ta ũcio no rĩu ũyũ by the way rĩ kĩndũ kĩa mbere nginya na kũruga ngũkũ na nĩ ngũkũ ĩyo kaĩkĩrĩa ĩthĩnje gũtinangia guoko nja aratinangĩria tairo igũrũ na rũhiũ ndoĩ pati cia ngũkũ ciuma ngũkũ ima pati atakĩ ũrĩa ĩrutagwo amĩhũrĩra tairo igũrũ na banga
advertise ndwende ino ti yago kendio eno riu ri maguru ma thutha no makwata kuruta ake ndo aruta onake maguru ma thutha marenga rengete kumarenga katagati ka joindie no rutete tumnyama twiri au katagati to pieces to tonini eta nyama ya buceri wandu ngimenya ngiri orire ndungimenya kana ngukuyo wari ngingo kana wari kuguru yes tondu atinangitio tari kiria tari nyama ya ng'ombe uria tinangagio tondu utinangagiria tairo iguru ethire iratathire nairo ni igirira hau acoka abata athie bedroom kuria mukomaga aruta banga uria ukoragwo wa kuhonokia meici tondu rongithera ngukura ikia biriji tondu kahiu ageririe gutinia nako tondu agega tuhu atangige utie kindu kangirenga na woka muthimira oguo ri ukara ngukuyo ukamba ukona athire kaigangio ngukuyo ndiri naini ni arire ithagu rindu wamenya ithagu ni ririko wamenya ithagu ri ha kana kuguru wakiroke uria tiri na goro we no watumite internet waku we no nginya ukorwo mutumia wakwa na muthuri ungi ndombira tiwe mutumia wakwa. My wife is with somebody else. Yes. And it is high time. I claimed her. Oko muhundura. Oko muhundura tu. Ambia isemo choke kwanyu aboko nyo koruga. Eni. Oko nyo kunyinya ginya kuhe mwana irio. Atake ginya kuhe mwana irio. Asa. Ndoi. Odo ikirera gone ire tu acia wira. Kaga mwana ni ale ndagiria. Aregire kuri oyo. Ega mwana ni aregire kuria. Ati ndikemuhe irio ari. No ire tu awira me style. Yes. Uga mwana gwa gitu ginya ta nguku. Kuru. No kona gathie. Na moizo kona ni kanini agikombe kigima kia juizi. Uga akero atiri. Ala kia matunda. Ati. Ebwakaria juu kuna helicopter. Padwa mdomo. Moga huwa na kiota wira tosi. Eso yo vidia ingira ri. Eri. Ara azimio yumako. Na guo. Nigera kari. Yes. Na kuinainio. Na kuirwo tu maundu. Oigwa agikwira atiriri. Na okwira. Ira John Ndui ni ugimuhe irio ndariaga. Araheagwo ni Esther. Tamuorore kana kuria. Anyita. Yes. Morore kana kuria. We nawe ri. Tondu nawe ukiri ona bara tondu riu ndona mwana nduhota kumuhe irio ri. Ona ungimuruti aku. Utiririo riko kwambia atia. Wake hige aku. Wagikira irio cia mbere. Anyita. Igathamia kanua. Agera irio cia mbere. Ugeterera wakiuria ati rume meza. Ikireta kindu gitue kwaria. Wakirora kanua gakinyita o higa. Ukona hore uhikirie giciko. Tumeiria akabe gutwarithia ngari tani thutha ndagika 14 14 minutes ithie kana giciko ogathoga mutwe ugoya irio ugacigirira metha-ini anyita wacigirira metha-ini okorwo ni unyuaga thigara ri ukamudia gathigara ugacomoka nja waikara korido-ini we hurage muthe waku nawe ugacoka riu wi korido-ini ri wetha handu ugaikara thi kambia kwirorera mubira penda kwiyuraga ni meyurage we ni ukugeretie haria ungihotana ni we no uhote kumiriria mwana uraikara na giciko kimwe kirio kanua ndagika 13 ugathi guthukuma ri ona to guthukuma ona ko wi kuu mucii ri weka wina patience iriku we na patience teo asa patience teo ngeruta gitekwo ni guhitandika no kehura kana kinyita maniuru kemerie la kemerie geitwo kemerie akinyita maniuru gatahika ngwire ngwiro ora koragwo thina ri ari mekwenda maikare magithomaga tondu no riu okorwo hau ati we niwe watumite internet waki na nginya kuhe mwana irio ndui ndungihota kubembeleza mtoto ati uwike tundu twa gumukenia ati muiretu ena skills cia kuhe mwana irio gukira ni wenyira ni no ngucenjaria na muiretu ucio ni with no apology ni we kotarenda ciana ciena hinya
Ndurenda ciana ciena hinya. Ni mwana ti mwana ahurwo ni karuhuho kanini thutha akikinya miaka 3 atĩ no homa. Ona thibitari. Ona hirio ngerugirwo gwaku by the way. Urora waikia ritho guo kona mukaguo ni marenda gukuraga. Yes. Ukarwa ne agakora rakiri oraria ona gwaku. Ndatuike ati arugaga okirio kiu ni kioi. Mundu wa mucere na minji tamaka no korio ka na mundu me korio tekano ahuna ukaiga no ahuna mucere tegogerere asa ni sawa mucere uhuna gwatia ona baza egira mucere kigwa thari gukua kwenda gukua rita mucere yari atha ithatu igetie gutoro no gwikinya thaa 6:30 ukameigua riko ningi mucere ndugikinya thaa 6:30 mucere uriaga thaa 3 we basara thaa 3:30 ukanywa kahwa na mugate riu Odoga mwata nyumba just in case ungihuta utuko. Otwe na rume marali mucere. Agathie toro. Na miji. Ari mucere na miji na waru. Yes, utoko thonetio. Akoria tiriri. No ahuna no guongereike kana no ahuna. Ndi ndahunite wega biu nie. Tene ahuna. Riu nwanga gacai iko hena gacai. Tene ahuna. Sawa. No mutuga mundu aige gwake uri oi. Mbona aige gwake uri oi tondu ri. Wakudogiga gwakuta gwakwa aza ona igikunegera nyina bururi igiuga gathe wanjeri igaga ugini na mathaa meri uteitite ndigare gathe wanjeri ugaga tagwate ngijanganiwe igikunegera sage waigua uru saitani ne uga gwaku kana sage waigua uru ndenie mwira gatiriri urage ati no kigamba hau ni ati uria akamutumia akwekaga atia igikunegera wakwa mathaa matatu tugikorwo tukuruta muti iguru we itete asante sana